pale. Mathiko-inĩ ma Lucy Mbae, mutumia ũrĩa warĩ gavana wa Tharaka Nithi Samuel Ragwa mwena wa Mara, atongoria hakuhĩ othe a kaunti ĩno manyitanĩire na arĩa mombĩte mwahũrĩ ũrang'ethanĩra na riboti ya BBI gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ makĩrutaga ũtongoria wa thirikari nene mahĩtia marĩirwo kĩharo gĩa ũteti, kũrĩa moigĩte atĩ mũgayũkano gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ũrathugundĩrwo thingira-inĩ wa iregi na ũgatenderio nĩ President Uhuru Kenyatta. Saa hii Mheshimiwa Rais ako Sagana na ametugawanya sisi watoto wake vikundi viwili. Amejiweka pale Sagana na kundi moja, na ile ingine ametenga. Tunahangaika huko nje, lakini tunashukuru Mungu tuko na mama yetu. Why should we divide the house? Kama kanisa kuna shida, wazee wanaita kanisa, tuangalie shida inatoka wapi. There is no way you can unite by fighting further. Kama kuna shida Mlima Kenya, mtu ya kwanza ungeita ni wale ambao wako pande ile nyingine. We are told by the Bible. Bible inatuelezea vizuri that he left 99 sheep to go and look for the lost one. Moja pekee yake aliyekuwa amepotea ndiye tulienda kutafuta. Atongoria aya makinyũrũria mĩcemanio ya Sagana moigĩte atĩ aya gũkorwo gũtirĩ ũndũ wa bata ĩrakinyanĩirie, kuona atongoria arĩa maretĩtwo no arĩa marĩkĩtie kũingĩra meri-inĩ ya BBI na mainagĩra thirikari ya President Uhuru Kenyatta rwĩmbo rwa kumio. Manyitĩrĩire atĩ ĩngĩrarĩ na umithio ona makĩria angĩkorwo atongoria a mĩahũ yothe maraturanĩirwo hamwe na maraheo kanya ga kwĩitũrũra meciria mao mothe metha-inĩ kũrĩa kwĩna thĩna kũrũngwo na itua rĩmwe. Kama kuna community, nobody owns Mount Kenya community. Hii ni community ya Mungu peke yake. Leo koto ina yetu ya Mount Kenya tukahana dara. Ndeto citũ tuhana ini twaikara tukiinainagio. Tamae marĩgo tuini. Tugekĩrwo guoya nĩ thirikari o ĩrĩa twathurire. So as we do this negotiation, we'll do it in bits. Tutaifanya kwanza kama Mount Kenya, lakini pia sisi watu wa Mount Kenya East tutakaa chini tuongee na ndugu zetu wa Mlima. Mara ya mwisho mimi niliona rais wangu Tharaka Nithi ilikuwa lale ya kurudia uchaguzi pale Chuka Town. Na bado tuko Mount Kenya. So hii mambo itafika mahali na tuongee, and we'll talk so fearlessly, we won't fear the ile mambo itafanya. Indiki uliongea ukanyang'anywa kitu umekufa baba. Ndakite kucheja mithomete ndire mana. Ntikuona gitu giguteithia mtu kawaida. Lakini kwenda guteithia nene, wewe kwenda guteithia nene ta niuntu kama minister, oh good. Ugoga, lakini mtu kawaida ndegwira gutie gintu gikwarire ndegutie tu. President Uhuru, after working for him for so many years and investing the prime of my youth, my intellect and my skills, with a lot of loyalty supporting President Uhuru, aliniitia halaiki ya watu James Orengo na watu ya ODM ndio walikuwa wananipatia lecture for 4 hours how I should respect President Uhuru Kenyatta. Niliamuka, nilimwambia ile nilimwambia, and that is my message until today. Mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩũnjũri oigĩte atĩ ti kĩhoto president na thiriti yake gũikaraga makiugaga atĩ nĩ aremirwo nĩ wĩra rĩrĩa arũgamĩrĩire ministry ya ũrĩmi, akĩongerera atĩ ũtongoria wa thirikari ĩno nĩ ũĩ wega ndwamũheire rĩera rĩega rĩa kũruta wĩra. I said clearly, for every action there will be reaction. One thing ambaye hatutakubalia rais afanye ni atusukume kwa kona alafu aendelee kutuharibia majina. That will not happen. That cannot happen in the church. Wewe ni kusukume, you never gave reasons why you fired me. Now you want to insinuate that I didn't perform. If the president attacks me, I'll have no choice. I'll have no choice. Nama na mwanani kanisa. I'll have no choice. Atongoria aya moigĩte atĩ thutha wa kũmenya harĩa meciria na ngoro cia president cirũgamĩire hatarĩ na wendi wa gũcokanĩrĩria bũrũri wagema hamwe, moigĩte atĩ onao nĩ ihinda rĩa gũtua matua maritũ ma kumũkanwo nake na gwathĩrĩria andũ arĩa matongoragia barabara-inĩ ĩngĩ mũgarũ na wendi na matanya ma President Uhuru Kenyatta o kũrĩa makaumĩrĩra. Ngiribotera Inooro TV.
Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.